Sasa. Ndio. Was fast. Sawa. Unatusikia kana kwa muhinyire. Labda umeguza hii. Sio inakuwa nini? Ufusiguza hiyo iguzangu. Labda kuna mtu ameiguza pale mkitengeneza yenu. Na mimi tu nilikuwa nayo. Wanasema angalia hapo. Angalia hiyo ndio inaweza toa. Lazima mmeguza hapo. Hivyo venye haiko rudisha hivyo venye haiko. Rudisha. Kama tuko sawa sasa. We are good. Rudisha. Kama tuko sawa. Very good. Eli, twageuka. Tutiuma ho, tithio mukuonaga. Eli. Hey. Kigeithe kei muno makiria. Na tuko sawa. We are very nice now. We are okay. Regina David, we are very much okay. Queen Esther, tuko sawa. Mere Wanjiko, tuko sawa. Oigo ndahingana rĩ gwathi na mbere. Sawa thiĩ na thĩna. Ndĩ chojo. Kana atĩ andũ itu ndahingana ũkoerera. Kamenya nĩ maiki ndahoria. So ile hapo yote kitu iko na ke hata hiyo tumewhisper tumesikia. Hakuna kitu mnasikia hata kidogo. Na wamenya nguhe mburi. Hakuna kitu umesikia. Tio turelie guoya. We don't buy fear. Elizabeth. Ile kama una makiria. Yes. Kila kitu iko sawa. Ndenda kwamba gukiria ndo atondu ari. Yes. Wa mwisho wote. Mothe kwina uhoro by the way. Woko gaikarira giti. No getia mai na ngira. Mothe goko kora mamwaki. Kwina uhoro. Mothe kwina uhoro goko kora mamwaki umuthe. Mwana wake wa Jesse ahota witiriria maguta. Tugo hari botoina ati kwina uhoro muhiu. Na ihenya mucie kwina uhoro muhiu. Henya bende mukirie. Are metoro tutwana na hamwe riu. Aria magomete ni mokire tondu kwina uhoro muhiu no uyu ni muhiu ndoitu uyu ni muhiu koguo mundu ikare standby kutupa wakati na muda amenyerere muno ndeka ya gucenduka uguo ugicoka kila kitu imeenda bas koguo wake up haria hothe uri uramenya nduramuona haha mukirie tire moyo ithira wira wambe you are in the river with what karibuni sana. Thank you. Nimeamka just to tune in. Haya. No kuina stani yako maga kweli. Nithigira muhuria ka kunjwera thimu. Kana hihi ni yakwa. Tundu ni gutiri ona gucini ona ndimuhuria thaa cigana. Ifacti ndiko kura koma thaa cigana na ukagira thaa cigana. Anytime, any minute ako. Koguo ni ndenda gwita atakwa ndimere maikare standby. Tondu haha ndiramenya umuthi ni gukuma mwaki guku. Ngwire. Mundu ramenya ndari haha. Na ndiramenya bataire gukorwe haha. Yes. Mwite. Tondu umuthi kwa kwa ina murata aku ramenya. No ereka buroti ka Atlanta. Tamukirio na korwa ni toro. Mukirie. Tamukirie. Tondu umuthi leo ni siku kubwa. Leo ni ile siku. Ile mnasemanga ipo siku. Imefika ni leo. Wala hiyo ipo siku hiyo sasa ndio hii leo. Ndio hii leo sasa. Wale watu wa ipo siku sasa imefika. Elizabeth Washira. Ndirona Daughter of Zion
Ndirona mundu gwitwo Penina, ndirona Freshia, ndirona mundu gwitwo Patience. Patience karibu sana. Ni nabio gwita riri. Hena andu atatu arata kwa data. Yo Kaza mundu ndona agwita. Tiga. Iwe. Okumaka muno okorete akoma rio kiru. Orera. Agoma rio kiru. Shikapianga. Gwira ikifika ni deal. Na kuwaga na bari moja. Tukira desmena akoragwo mwana wakwa. Orera. Ngirinda kianira. Andu akwa ni meyui. Tukira nekiria bayire andu. Ile deal iko. Watu wangu. Akonda gutumira kanyamu kau ka ritho. Hapa kuna mambo mzuri. Today is Earth Day. Ile siku ndio hiyo ya leo. Joyce Goge na ni akitukirire muno. Na Joyce Goge by the way athiete ku. Na ukurika na hindi ya diapoli no ugaga. Niwe wari Queen Ping. Ni kuri Queen Ping. Queen Ping. Ngocia gutigekiaga. By the way uko na Queen Ping ka no King Ping. No sire Queen. Asa Queen Ping ka ni kuri King Ping na sire Queen. No, ikijijina. Uli ndage thundura Queen Ping. Queen Ping. Anyita. Kuna Queen Ping. Koguo ri riu ni ndathundura ki? Ndathundura kindu kiretwo Queen Ping. Sawa. Princess Adasa karibu sana. Mundu gwitwo Gladys Maina karibu sana. Angeli ni ndakuona guku na aria angi othe mari guku. Yes, karibuni sana. Oyo kuna horo munene. Nimekuwa busy kiasi, but thanks director Maina for updates. Asante sana. Joyce Kageshi. Sasa na wewe unaanza nini? Ngojea, subiri. Da Joyce Kageshi guku. Faith Matthew guku. Wameingia? Faith Matthew. Yes. Na aria angi othe marathie maingirite. Leo ni ile siku. Ndio tarata kwa iganona. Ndamera murekere stand by. Sababu leo ni ile siku. Tuko guori. Na aikonda gwita ri. We horero oguo. We ikara we stand by. Haya. Te mama athenge. Wewe ni mama athenge. Wale tu. Ni dahe ni dahe kanwe. No wale tu. No. Ni dogije mama athenge we ni mama anko thenge. Anko thenge. Yes. Ya. Wewe. Karibuni sana. Nyiri gutaka kono karathia na mbere wiki ino kana tuli na wiki ino. Nyiri kugau. Karathia gakanda ihoi. Iraugire atiriri. Ati nie mami tutiaranagirio na ngikua nie ndingima. Ndiakonire. Niakonire. Ona Queen Esther niakoi. Niakoi. Ndakonire ndaigua ihoru muno. Maundu macio matiagaga. Ni guthiaga uguo. Tondu mabicira tumbite ri. Undu maingi. Mici ni ndogo. Kwi maundu maingi muno. It was very painful. Riu ri otherwise kila kitu iko sawa. Yes. Na ni tuthiete na mbere wega. Na ndimukaribisha inyuothe muoka muthenya wa umuthi na thayo muingi muno makiria na tulio haha hakuhe na jirani witu. Ni muonete umuthi, ni muonete area. Umuthi gumuonete ario kuibu. That's good. Yes. Na riu koguo muthenya munene muno makiria na nikio wigwo twakwirwo kuhakuhererie tondu kwina ndeto. Na turoigire ihinda riri ria thiguku ri ni ihinda ria bata muno na ni ihinda ria gwikira tugiciranagia na tukiarangagia. Ni ihinda ria gwikira tugiciraga na tukiaranganagiria. Riu koguo ri kwiroreri mitambo ino kana i sawa. Aya. Ni ihinda ria gwikira tukiaranagiria mwiroreri na thondoka ndo ni muoka ginya Jeni na Jeni gacoba ni udete muno makiria. Jeni kamuria chiema ni acokete na Jeni gacoba ndo ni udete muno na
ginger tea with honey. Oh, koguo ni ureta Queen Esther. Ndio kuona kairia karia ukite. Nimekuona vizuri ndio na kachira kari ugerete. Niliona kachira kari ugerete. Ndigwaria muno. Ma Queen, karibuni sana. Mwitu ino horo munene muno makiria. No horo muhiu. Uria turakuhe muthenya wa umuthi. Na tondu ndingienda gukinyete handu biu ati no acererwo. Ndigira gukinyete no acererwo na ndamenya umuthi ituri sawa. Umuthi Ngai ni atunyitire itu. Riu koguo we ohorere hau fresh thengio ni guka. Thengio no na mweretwo ni mukiraga. Koguo ndu no mokerio nginya na message. Haya. Muthe hena horo munene muno makiria twinago muthenya wa umuthi na tundu ndingienda kuhatuke ndagika oro nemo ino ndagika ya gucendu koguo uge ati wathie kurora kina na tone ciarekererio na wona ciarekererio bas wewe kuisha sasa imeenda na ikienda utajira umu kwanje utaiguira tha mundu gukorwo etoro okiria kurenda to icio ni irekereirio ata umwa itakuwa chungu. Koguo we okire uhorere o hau besaba ruthie o homa unywe ginger, cinnamon na honey tea. Nigeretie nyamu icio ciothe ngahuthira Celesta mine ngahuthira Frugon na thutha ici kiongo kiranjakani ugu. Niguo ciratukania na urugari iratukana na heho iratukana na kila kindu but all the same kila kitu iko sawa. No aciama ni adiga acoke na no amenya biu na ndahingana no ngirire. Koguo ri wa mbere ndimukaribishe umuthi tariki 17 mweri wa November 2023 na muthenya muthikire geto maigua tukiuga munene muno makiria Kuidesta wai akende mwira wira ngira ndisibaida tunafurisha tunawera muroka Thiguku kina menyo ndo muroka Thiguku wa mbere uhoro wa customs ni ngumuriria nigetha mwibange nie ndigera muke mutunyirwo indo ciothe airport no hako hazari hega muno keri weather ya gukwira ikare gicenjagia kwira kiheo kiuru muno by the way koguo uke be warm keep warm weather ndiramenyo wega koguo kaba gukwira o keep warm tondu wona wa keep warm mutigutangana muno na weather ya guku na nikio rona turoka guku twithaite na mafurana na ki guo gutigirira mutine hingisha no kindu kiria kira wasi no tax kuria gwa customs koguo na siwe wa hikaike mumwira hikaike nigetha haria ndakuama akoerera endo ni thuire homa ya kuhingana muno tondu ni tangaga muno koguo ri koguo karibuni sana na muthenya wa umuthi tukiri guku Atlanta na tuina kiheo kia goro muno umuthi kiheo gia bata muno na tundiramenya gitigo kwa andu aingi nikio igwo twamba gukuhariria toneba gitigo kwa andu aingi nikio ona twamba gukuhariria nigetha ndugatuike ati ni ukuranwo na kio na tundu mwaniriri ni CEO na no ne gukokite rekio kiregetha undu ucio bibiki ati koguo na ndio guti mundu ngicireria kiheo kiria kuite muthenya wa muthuri kiheo kia goro muno na kiheo ndaramenya gigukorwo gia bata hari we urerorera kigie guku turi Atlanta na ndio ni gutiri haturatiriha a friend traveled last week and they didn't bother no riu thina ni umwe nduri sure kana mabuthe koguo no wega gukorwo wina that kind of information matiramenyerwo we no wingire wega ni ndona si winjira okite haokite matiramenyerwo koguo ri any time no uthie gukana tuindo twaku turutirwo wega ukore wa matigira tuothe to ni ndatunjwo koguo I know it happens na tondu kwanyu ni Kenya ri selidi meano ri you don't choose you just come back anyway. Yes, mioke ndigire nigutire nyodo ariri na nditabe na homa kungira mundu uyu ndo atanya heho meno ri nyumone ire na pasta maundu manyu na pasta ndigera kuingirira macio manyu ndigera kuingirira to ni ri uri gukinya meka ndanyita wone ka homoro uguo
Ate? Wera thĩ nĩ karuhuho tiga kahoma. Nĩtiga nĩ wanja njikere jacket umuthi nĩ ndingĩkĩra. Yes. Waria. Nĩkĩ woko kĩnungaga chipo. Toko ngima kũrĩa. Ai. Tia ucina mbica wena. Woko kĩnungaga chipo ndarigwo atiriri. No ngima studio gabe kũrĩa we nawe. Hey, we kũringana na ũrĩa ngwĩrĩ. Hĩndĩ ĩtagĩkũhe stress. Nyuma first rĩ. We wĩ rĩndio-inĩ no tiga gĩkĩra nyĩmbo ithatũ. Ningĩ ndikũyũraga ningĩ rĩ. Nĩ wana mũndũ mũtu narĩ bahati. Niĩ ndikũyũraga ningĩ. Yes. Rĩu rĩ. Rokĩte nĩ Celine Miano nĩ mokire. Na nginya Felicia na Regina na Elizabeth. Nĩkĩo meteire gweterera. Na nĩ maraigua ũhoro wothe wĩ naũ. Niĩ ndĩretwo Uncle Asenge. Tiwa Senge, Uncle Senge. Uncle Kasenge. Ndio na gũkũ by the way na kũrĩa Machakos-inĩ. Ikamba-inĩ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩu Kasenge. Ati uko na homa na harufu ya chakula unasikia? We mũhotu ndũngĩaga kũigua mũnungo irio no wĩna homa. Baki ũmenya nĩ ũrahona nĩ kũigua mũnungo. Koguo nĩ ndĩrahona andũ aitũ. Nĩ ndĩrahona. Good. Yes. Kũu mũrĩ kũhana atĩa inyuĩ? Kũu marĩ kũhana atĩa? Ndeci nĩ kwega. Nginya kanyua baki. Yes, na kũrĩa kanda bibi. Tũragacenjirie rĩtwa. Ũrageta? Rĩu tũrageta Kandaruda. Kandaruda, ũgatiraingĩra. Tũtonia atĩrĩrĩ, marĩtwa marĩmwe nĩ makoragwo na rĩrĩ na hinya wamo. Koguo tũrona nĩ wega tũcenjie rĩtwa, rĩu tũrageta Kandaruda. Mũngĩrambire gwa kabara, coke mũcenjie rĩtwa. Nĩgetha muge Ruda Road. Ruda Road. No, rĩambagia na rĩtwa, rĩgoka na estate. Sio guo mwambĩrĩria na kanda. Tira make sense. Nĩ roka kanda bibi, rĩu ĩretwo Kandaruda. Rĩu gĩgatira make sense. Nĩ ithe mweherie kanda mũtigie Ruda. Rĩu rĩ, no kaba gwitũ tondũ rĩ gũkũ gwitũ kanyua baki, ũndũ understand aka. Maũndũ nĩ maingĩ. Anyway, karibu sana. Yes. Welcome back. Queen Esther ndona egũkũ. Nĩ mũthĩ naigua nĩ hĩndĩ okĩra no okĩrania na ithuĩ. No okĩrania na ithuĩ akomaga rĩ ũyũ. Ndiguci nĩ akomaga mũno tondũ no itonga itikomaga mũno. Nĩ makomaga mũno. Mũndũ ta kanyamũ. Athiriri uriagwo ũrathiku. Rĩu wetagwo nĩ mamwanyu kũrĩ rĩu wanjĩta thiĩku na macani marathiria ira. Na mathĩrĩ tondũ nĩ njũno konya atwĩrorera rĩ. Atwĩrora nĩ tũgokirio nĩ maitũ ngarigwo mathi. Makwa nĩ marĩkũ macio mangĩngia niĩ matũme niĩ ngokĩra niĩ ngakoma nginya thaa thita. Ngokĩra ngethamba ngaria. Afu gwitũ tũrĩ kwa macani tũmagĩrĩria atĩrĩrĩ. Mũtirĩkio mũthĩ na ũcio ndikamwĩta tene. Ngokĩra kwarĩ ici. Mũtwe ũcio ndikamwĩta tene nĩ mũgokirio nĩ manyu. Kai wathiaga atĩa? Ũmũthĩ ona ndũrabatara gwĩtwo. Mũndũ ũnjĩra thiĩ marindi, ti mũndũ ũnjĩra ũkĩra ũgethe. Tarĩu tũranaga rĩmwe atĩrĩrĩ nyũmba. No imagine gũkĩra magĩũkagĩra tene mũno getha maharĩrio mathiĩ thukuru. Rĩu 10:30 rĩ mũndũ arĩ thĩ. Rĩu ti ũrathoma. Rĩu no nginya ũkĩre. Igĩrĩ 11 na niĩ rĩ. Ndĩrĩ tũtwarane tũitũ kĩaragia twathiĩ thukuru. Ũkarigwo atĩ nĩ mama hata mũndũ nĩ makwo rĩu maya. No wajũkagĩria. Ũgagĩetha icio. Arĩkirie kũrera. That means wathoma ũkagĩrio tene. Yes. Haya waneneha ũkagĩa ciana bado ũgokĩra tene nginya inenehe. Nginya ũkaheo certificate nĩ ciana ciaku cikuĩra rĩu koma rĩu nĩ twaneneha reke ithuĩ tũgokĩrio. Rĩu thĩna nĩ ũmwe. Harĩa ũraheo certificate yaku koma rĩ. Tũraũra thaa 9 ũgũkĩra gũthendũra mbembe nginya kĩroko. Rĩu ũcio nĩ roho wa rĩrĩ. Nĩ roho wa thĩna ũngĩgũbuata. Atĩ niĩ toro njũraga thaa 9. Mũndũ wĩna tũindo twake arĩkagia karitaya agaka beach front mũkawa. Tũraga kũu na vori. Eciria kwambata rũgongo rĩ. Okaga specific times. Na ti rĩrĩa mũramũbatara. Okagenda. Acha. Rĩu kinya hĩndĩ okaga akaigua gũtirĩ mũndũ mũciĩ. Aya mugire mũthiĩ inyuothe. Akori ko gũkaga. Rũgũ gũthiaga. Na andũ angĩ ndiramenya no mũrarikana harĩa tũkwambĩrĩirie atĩ ũmũthĩ. Koroma mwaki. It's a big day. Rĩu metereire ĩ. Yes. Rĩu mageria kũngeze. Rĩu wamũyũra ũkoragwo arĩ prophetic. Anabii othe rĩ matiraria. Ũmũthĩ metoro. Mahithĩtwo ta gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho. Gĩthurano kĩrarĩ ho? Gĩa 2023 gĩa ahithe. Rĩu tũgĩthiĩte wega mũno. Yes.
Baruthi hebu tafuna jijakali sana. Ati Baruthi needs to invite Tata wa Murio, Kate the health coach. Okay. Ego mwetha. Ndamdamuda. Tata wa Murio. Tondũ nĩkĩo ũrenda kũigua wĩra ũguo. Nĩkĩo ũrenda kũigua. Ona no ũcio kwa health coach. Health coach. Nĩ rĩtwa eheire rĩtwa rĩu Tata wa Murio. Kaba health coach we. Rĩtwa rĩngĩ rĩ. Kai nĩ rĩu. Tata wa Murio. Gwĩcia nĩ kũrĩa thiaga cũ. Tũtaruta ngũgũ wa Karanja nĩtwĩhĩngĩcana. Ithuĩ tũrĩa ũcemania na ngũgũ wa Karanja harĩa Golden Palm. Menye cũ ciake nĩ cia waganu. Rĩu niĩ twaria nake rĩ. Akegũteithie. Cũ ciake cia mataro ti waganu Baruthi. Rĩu rĩ niĩ nĩ mwĩra nĩ cia waganu. Rĩu twathie rĩ twaikara nake rĩ nake akĩrehere Reverend Maina wa UTC. Akĩrwo atĩrĩrĩ Maina akĩrwo atĩrĩrĩ. Ndũgacoka gũka gũkũ. Gũkũ gũtiendaga maũndũ macio ũka kwaria. Ti mama tuithĩ. Aca. Nĩke kuithĩ. Okay, icio mũngeragia. Rĩu ngĩkora kuithĩ ta kũrĩa gĩthikĩrĩria andũ ngĩoria tũthikagĩrĩria. Ngoja nĩ tũgore maũndũ ma mũthemba ũcio no mũndũ ũcio rĩ wa mũta Karanja. Ti maũndũ ma waganu aragia maũndũ ma mataro. Anjĩra atĩrĩrĩ. Ti waganu kwaria ma. Nĩ kwaria ma. Ĩrĩa andũ matendaga kũigua. Thikĩrĩria tũtiagĩthire harĩa Golden Palm ngĩmũkora. No reke ngwĩre ndagĩka 20 nderiaga njikarire hau nĩkĩ. Ndagereire gwetha gwa kũrĩra. Tondũ tũiria araria niĩ ndonekana handũ. Nĩ ciria ciaragia rĩrĩa mena Tata wa Murio. Ndonekana hau rĩ andũ nĩ mekũni judge. Ũgĩtha Tiri karangi wega ũguo. Mũndũ akeithia kũiga bus. Kwa ngũgĩ nĩ must. Koguo andũ aya marekagia kĩhunjio. Marekagia kĩhunjio mathiĩte. Marekagia kĩhunjio mũthiĩte. Akareke ngwĩre ma. Tota Queen Esther. Ona Queen Esther. Ni no ngwĩre ma. Gwakinya nĩ kĩhunjio nĩ namba ĩno. Namba ĩno. Gwake bus. Nĩ kwa Pastor Garuya. Akiuma gwa kĩhunjio kĩngĩ kĩa. Akiuma AJCM. AJCM. Akiuma kũu rĩ marĩũrio hwainĩ rĩ. Ngiuga kiugo gĩa toro. O gwa Karanja. Timu ya ndoi. Tũkorwo tũmũĩ. No you. Na be ũgũcoka nayo ũcoka kwa ndeto cia rũkũ. Tarĩu ũmũthĩ rĩ. Ndio kũnjathaga. Tatwĩre by the way tatwĩre tuma na metha ya kagoni. Bethe tũkorwo tũrĩ arata andũ aya twĩka content creation tũkorwo tũrĩ arata. Tuma na interview na metha ya kagoni. Tuma interview na metha ya kagoni nĩ njĩko kamĩona. Na ndikio kana ikora ni ũmũthĩ kana rũciũ kana rĩ. Rĩu tuma interview na metha ya kagoni. Na nĩ njũririe ciũria ingĩ hau. No rĩa ndĩcicokirie ndinakena. Kũnjuria atĩa kana ndĩ mũtumia. No ko wikara to. Andũ aya mũragia andũ ciũria. Abai mũkandĩka handũ. Tareke ngwĩre Baruthi. Tũhe noti. Tarĩu nĩ ũguo hana rĩ. Kiuria ta kiugo ona uti mũndũ ũngĩnjũria by the way. Acha nikwambie ukweli. Ũguo njikarĩte uti mũndũ ũnjũria ndĩ mũtumia. Tondũ ũguo hana rĩ. Ona hana ta ndĩ nake ngari-inĩ ndĩmutigĩte ngari-inĩ. No rĩu ũngĩona ũkĩũrio rĩ. He kaũndũ gataratherera. Ona niĩ ndigirwo atĩrĩrĩ. Ona ke mwenyewe rĩ. Kani biũ no ngorwo ndĩ rĩera-inĩ. Mũndũ wĩna thate ĩno. Na mũndũ ũkage humbĩte wega ũguo ngo itarĩ mũtumia. Mũtumia ti tha Baruthi. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ mũnona mũkũria he kaũndũ onire. He kaũndũ arĩa raithio na haha rĩ. Hatirĩ no theri hana harĩa gatuma haha ũguo. Na kĩũria kĩu kwaja. Acoke njũri wĩna ciana cigana. Mũndũ nĩ ataraga ciana. Kaĩ mũkũkũ mũndũ no wĩye ciana cigana. Nĩ ataraga. Cia mũtumia ũrĩa menake nyũmba. Atĩrĩrĩ kakĩrĩ mbara. Ngai maũndũ macio reke ngwĩre. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu ũcio kuga atĩ areherwo Tata wa Murio rĩ na nĩ mũgũnda tũrendia nĩkĩo ndakũmenya thĩinĩ wa Tata wa Murio thĩinĩ wa mũgũnda. Tondũ he maũndũ matangĩ. Nĩ nyuma tũ divert. Tondũ ũcio nĩ watũ tũingĩre maũndũ macio. Tondũ nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ Tata wa Murio ina Atlanta cirokanĩrwo ku. Anyway, rĩu koguo Ngai nĩ mwĩhokeku na ati cia mũbango kana ti ciana. Please mũtikanjĩkĩre mĩario ĩtaugĩte. Rĩu tondũ warĩ angĩkorwo nĩ warĩ na ciana ũtanahikania ti ciana. Hinya mũndũ ndangĩmenya. Rĩu ndũngĩmenya. Koguo rĩ nduo nĩ ku mũndũ mũtumia nĩ ũmenyaga ena ciana cigana. Kũngĩ nĩ kũra mũndũ athiaga ũguo kuona kare kahana menya biũ. Kare kahana Baruthi. Mona? Thikĩrĩria nĩ wona ciana. Atumia nĩo magwo nĩ kũũrio wĩna ciana cigana.
no ti mundu rume nduragio cia tari ni ni nginya aria ndeithagia no ciana ciakwa na citingenda kuigua ngiciamuka ati kapia garaja ati congratulations tondu baruthi ahithaga hwitima ni nenda msimamo ai mukuru ndio jana athi na kude mukuru andu akai muoka Kenya mukagera mari randi mwana ti mukuru wira andu ndi mukuru ni mugura ndirendia akiri wora igatiriri yani nginya ikaire ha andu aria kuno tirabatara gucira kana uri mutumia nona kuma keno uthi murethi mukuru nona kuma keno guthi uguo thiu gethe andu aku na kuguo na iro thutikagwo na mundu thikiriria no watwira atiriri uikarite ha tirabatara gutira tugiciriria kana uri mutumia ndigana ni mundu angeithio theri andu thia kuru no nginya makombe na atumia kio tata tugiciriria ona wikarite no rikinyirirwo bathi yaku ihura no irikura atiri undu ungi taya no horo riu gegetha riri we ni jere tumaina cio banina haya excuse me yes riu mai horo tondu riri ni igwa ndithie twambie kuria cio horo wa kuria guku na ki ndaigwa maundu maria mokaru mokete riu ri muko ndandu ati andu Ngai no muthi twi guku riu twi no horo muhiu riu ri tigana ina nkwa thenge riu ni ndikuo riu ani kwa thenge riu ambia horere yes ni tondu aya no wega ngirio ni Eugene Kamau Hi Mr. Maina, I'm good. Na Eugene, Kamau, thank you so much. Andu aku maria maingirire, Eugene no wahota kundika na kungeithia. Na nyondo uhoro ucio Eugene. Ndio iko kija guka wa fura fali ariga. Mr. Maina is very young. Viva. No, viva. Ndio iko robe young ndio gutirato monyihe. Mundu yuga mwiri waku nginya ta waregera witu wi young. Riu ungera kwetanya mutumia. Ta mureterere wajita tirigaine tugeine urastia kai waikura atia. Ti ndona ucenje ukurite kai korariku. Na mundu ajurithio gwa ndikariganirwo. Tucemania kanjira atiriri Ngai. Niki ma kai ukotariaga. Karirwo ni thina atia. Kai wakura nginya mwiri waku gicenjetie biu. No aheja mani ndahitha gona hanini mani. Ndahitha gona hanini. No undu uria toy. Ni ati no ngare nyama na iguta ri nyitirire. Ha ndo ngikiuga wakura ati ni ukare nyama. Riu uria tha ici. No ngikurire. Riu ri Eugene kuria London. Kuria London. It is very cold on our side. Aya sawa. Na guku kwa upio. Ni njuri mwetaire muno kumenya ura kurathi muthenya wa umuthi na o tore hindi ungi gwa githire ani kwa thenge heana thenge mwaganiirio haha ona mutirekire ciumagare by the way thenge icio ciaganiirwo ro guku ciaganiirwo tuimite haria tuimite gitini haria na ngirakara muno tondu he murata wakwa worirwo ni thenge yes riu nduiye mwikire ni tondu ariri tondu weri be akorire tukirikia koguo ngiga connect ambiririe show haria ambiririe ri akirikia ri ori aroiga baruthi hindi mwarikia ni nyende arorera tha ici ndo ni mwarikia mwira thenge ithirire riu githikiririe yes thenge ni cia githirire riu muthi ri na ni ndina andu ikumi peke yake hati wa 11 yani Thiguku no ya 2023 ri nuona Atlanta irahinga mwaka na style tondu reci Atlanta ni irahinga mwaka na ndenda mamenye atiriri ndika ni kurika Bethlehem City niguo twakungwagira miaka iri yo kiundurita guko na kuone kuo turahinga mwaka na kuo ndio gukora Bethlehem ngirigwa atiriri akatoretirie nuthu turaheana ndu nini kuna gwikuria raici tarigo kaigura thiri ate nuthu irathire na gukona na gugu mundu aitoreka indu mwira atiriri nona wira mundu ni tagu urutaga wira baruthi ni mwana mundu ndutaga taririri tari biashara ndutaga taririri tari it's like a calling yetwaria na andu ya gutuka matuga na iheo uguo ri ni ngoro yakwa ni njigua ngenete kuhana atari ku interact tayo no kumutuma goko mu tugezoka Friday wengiri nyona period yo inene muno tugitera Friday imwe riu nyonaga ningi turanitwo na andu ya pio nitoyo nginjira ati nyumagare thi handu ni na wiki thatu itaida na family yakwa ukigwa nyona misi andu acio to tumenyane tutuika brothers and sisters rucio ni gugenagia muno tondu korwo ni mbeca baruthi ona ciringi 10 discount ndungihe mundu korwo ni mbeca no ngenda kumenya ri uthie nduka-ini yo hau hanyu heregio macana mugate na ki uthie ngure mugate uyu ri no 50 nyenderie 45 woneka no akwenderie
tondu ni biashara auta na ni faida yake no riu nie ngiuruta oguo ri rutaga ta my brothers and sisters na bale tuli kana my brother guku uriku ure muko kugira wetagwo Mr. Irungu tuli kana yake guku by the way ona uri tuli hera mweshimiwa ona mweshimiwa by the way gitoko nya mweshimiwa by the way mati uyu horo henagie tariwa mati horo ucio family tu ni family nene mweshimiwa kwaja mmoja mweshimiwa family tu ni family nene gitoko kwa family yari ri utongoria kaba ngwiri uguo riu ri na rekio tugwitaga chairman na dire tureciria tugwitaga ndarega chairman ona muthenya omwe turire tumenye kwenyu kuri kiundu kiu gio tongoria na Kenya guko na chairman automatically ukiwon Kenya kuri chairman yari umwerega kuhuruka ona kwa ni ubuti gari tere koguo ri bende turukana my brother guku yes ni ndimwoni ri ni wira arutaga no ndari oka guku ku ndiruka nake guku uguo tumwire ageithie jeshi no ame guku uguo yes ano ahikisho ni patience so thitigana Mr. Maina tokezeni kwa barabara uone ni nani atachokozwa wa kwanza ati ndige gukuingirira nona inyo uragera tene wogicotho riu ni ndigwo ora inyo uragera ndamegerete tene no ngiri okuo uguo ni kuga atiriri I'm still marketable eure farothi ni omothe ri ni wona twakinya mundu wa kenda turinga mundu wa 10 yes producer uhinye hau hap ed uri kesho yo tuinuke wanyita yes andu 10 peke yake now acha reke makinya uri ndimarekererie uhoro uyu wina mundu ungita to ni ndo kwa thira mona meha mabangite rairi uri wi mundu ungita wame gukinya kwina andu itura no na Phyllis guku Phyllis muguku ndabu na guku anakenda muno no yanaka niki ni kuigua tuwika mwana na ni akuwe ndo itura Phyllis no akora rugo goro gwitu nyinyi na Phyllis mmekula chumvi mkubali na wewe kwa niko ndana cia hoiti ai kwa mwathakaga na Phyllis yes tucoka ujire miaka kiuni kira ndimu kia gaifaruri ona mundu agutigite Kenya na mwathakaga nake no ni akurire riu na ni arona wika mwana kwikura mwathakaga na kereria tukainuka hinde mwana ire tuakwa twakinya gate-ini ri twateire gate igurwo ri muthuri akaringa gate tukageithania nake twageithania ri makaingira mucii maguru twatugaga muthuri ucio gacoka ngaingira ndaingira ri gacoka twi hau mucii ri ngero nyure tu guko ria tuma nake haria gate-ini ngamwethania nita ati yule guka tulikuwa naye pale kwa gate anakuita na muthuri ucio ora tuguka tuthoma nake kirasi bas atiri dinange mwira we mwenyewe no akeyuga kogo wa mbori ngaire we mwenyewe no agetariria no ni takira munini farothi na njira nguhiro ni guka no na ndiege ni hau go jetekete igana ko igana hau go jetekete igana ko igana tondu riri wongerera mwaka ni kirathimo riu ni ona ngai ngihe miaka 150 ni ndige complain na ni mwona ngimwita guka atiripuleti kuria twari ni ndamenyaga uria ndiroiga ona ndirarega ni kiugo thane kirathimo no wega ni atiriri ona we no ukite guka no cokeria ngai ngatho basi aiko ndi guka ugacokeria ngai ngatho ni gukorwo wina muthuri uragutara na kio thikagiria mataro maku oye mataro makwa ndakwa ndugathio ndugathiagio u riu ri look at the amazing green background. God is great. Yes. Ndekerarie. Yes. Kerarie horo. Naguo muthenya wa umuthi turorete thiguku ya breaking news ya Christmas ya 2023. Yes, breaking news. Yes. Ni ati umuthi andu 10 peke yake 10 ndrenda magane ng'ombe na ni we ndaiga 10 ni 10 na ndoiga 5 ni 5 hindi ngi mari 5 umuthi ni 10 na ni we wega mundu uria wokire ari wa gatandatũ hindi wengi ni ahitirie kihonge umuthi ni andu 10 peke yake wa 10 no amwe etere next time na ni ngiria gwika ni re Kenya mbejikire namba yakwa yes so ndamenya kire miaka yaku ngikona message ya mundu ri
muguthuke yakwa ona nie tega kinya namba yakwa huto ndire riu hata umuthi ndira tuikare by the way ni kufungua na kufunga na kuenda umuthi turaria ng'ombe andu 10 turaria ng'ombe yes we waheanire riri waheanire thenge riu ndugikiheana thenge na tutikire arikana rigi tukiheana thenge chairman guka witu ndugiheana thenge na mwanake na muthuri aheane thenge nake chairman guka witu na niwe muthuri ikarete thionaga haraihu gukira mwanake muti iguru riu ri umuthi turagana riri andu 10 mbere ri yes turagana ng'ombe na ng'ombe no ihana uu Faradhi buroti turadia mbeca kana guku kana buroti ng'ombe yumaga atia kwanyu ng'ombe yumaga atia ng'ombe noru wega ri ndigu wega ri rinjagira between 80 to 120 80 to 120 Ngari uri kunde kuria ribatirie mathogora macio ndira makorie Nairobi gwitu ri ng'ombe irinjagira between 40 to 60 70 haya iyo ni migoco ng'ombe yumaga 150 muhege ng'ombe mahuti riu ri na ni ndio gwitu gutire mahuti riu ngioka ri mai maranjira atiriri twari nake thimu-ini anjira atiriri ni ndona ng'ombe handu ma no iruma rita 19 ira ndio tigana ria 30 arafu ndikuga ata icio riu ri ithari wa migoco arafu anjira iyo ng'ombe kone yako yuma 19 ndamurate nyirorete mpesa ini anjira Ngai no asikia ndumuigira thimu wege no asikia gwitu ng'ombe ya 130 no anyita ngigana ria 30 ng'ombe njiguira mukiaria riu kwanyu ugane cia 40 acha gwitu rugongo ri no kure gutire mahuti yes kure na kuriria tutiendaga muno in fact ng'ombe ndiyacokire gucikora wega Nyandarua ati guka forever you give me four hoofs I work with horse hoofs please riu ri andu 10 maraheo ng'ombe na matiraheo ng'ombe imwe katika ile vunyone andu maraheo ng'ombe cigana rola tondu riri andu maraheo ng'ombe riri akire ha ng'ombe ri maraheo ng'ombe icio umuthi turagana ng'ombe icio ithano ng'ombe mwe ni mbia cigana Faruthi cia gwitu cia kwanyu kuhingica andu cia gwitu ng'ombe mwe ni mbia cigana ng'ombe mwe riri tuga ni 130 yes ng'ombe mwe ni 130 yes ng'ombe mwe ni 130 yes ng'ombe ithano ri ni mbia cigana ng'ombe ithano ri njige mathabu muru mathabu matia gutwaraga wega thukuru ngana ndona ri ng'ombe ithano ni urigana ndona ri mathabu ni makuhigica muno thukuru to tari ngikuria atiriri Faruthi aiko ng'ombe imwe no iri onyandu igana ri na mathaa meri ri ng'ombe imwe ri andu 200 ri magimenya na mathaa maigana ndungimenya ona tware ng'ombe yo tware ng'ombe ndungimenya na no yaja niki ara mwana matinge tondu aberigana mekurita makanina koguo ri umu turahiana ng'ombe ithano ng'ombe mugwe ni mbia kana 130 koguo turahiana ng'ombe ithano ni mbia kana ng'ombe ithano cio ni ndu 10 ng'ombe ithano ri ng'ombe ithano igana ni ndu 10 haya icio cioka mbia kana cioka ngirima 650,000 good riu ririkireria haria ng'ombe raumira buroti imwe ya Atlanta Highway Gardens ni mbia cigana buroti imwe ya Atlanta Highway Gardens ni 670,000 buroti ino ri turenda umuthi iranyono nyandu 10 buroti ngima ya Atlanta 670 umuthi kugano ni andu 10 peke yake yes agaduranyita buroti ngima ya Atlanta yes igayanwo ni andu 10 ni andu 10 koguo ni kuga atiriri teka mathomo cio njira maroka atia koguo ni kuga atiriri ti andu 10 iraganwo ni andu 10 amekura buroti 10 koguo ni kuga atiriri buroti 10 ri nicio ciragayana buroti imwe keria koguo o mundu agura buroti imwe agatinirio mahungu make wakere matu
Okay. Queen Esther no akuire Rwariungu. Riu ni urande thie kindu ndiranyita. Ona marori atiriri. Tugutigire kwa ng'ombe. Oh, yes. Wathie riu ringi niguo mahungu. Barothi. Yes. Buroti imwe ya Atlanta ni ciringi ngiri matatatu. Ona makuini atarakinyite kindu. Buroti imwe ya Atlanta ni ngiri matatatu. Ma 70. Wanyita. Buroti ino ri. Twamiga iri ng'ombe igano. No menya Queen Esther ekite degree in accounts. Enyiga ndo menya niriko. Tuno ekite ginya yake ya audiography. Criminology. Riu ri. Buroti imwe ni 670. 670 ici buroti no mudaheana ri. Ndrenda igano nya andu 10. Nyenda kuona. Hindi ria ugire ng'ombe imwe ni igana ria 30. Riu ndenda kuona waiga irario ni andu 10. Riu ndambia gukuona. Nombe kunyona. Ate buroti no mwe Atlanta ya 670 ri. Iraga no twameta ri ng'ombe ru buroti ru. Ni ta ng'ombe. Kuringana na warimu wako wa mathabu. Yes. Ng'ombe no kuma 130 igaritwo ni andu 10 ni mundu nuthu. Andu ari makoya ng'ombe imwe magatinana. Na nä aroka 67 na wagwirire ku mathabu mundu uyu tonda kuga atiriri ithuĩ na Reverend Kefas nĩ ng'ombe mwe ya wanu thatĩrĩ ya gonya ndũ igana ithuĩ na Reverend Kefas twekire mathabu na ndagĩka 30 tũgĩkoma nĩ tũhanaine inyuĩ mwĩkĩre na nyingĩ ndekire na 15 inyuĩ mwĩkĩre na nyingĩ niĩ gĩthario mama ngamwĩka nĩ optional nĩkĩ ndimenya nĩkĩ ndahumburie na ndio ũgakĩenda ũgathi kĩro-inĩ mũkaigua atĩ mũndũ ũrana banu ya mathabu auga atĩ ajaima 600 na we kuonete 150 rĩu rĩ barothi rĩ atĩrĩ andũ 10 rĩ maragana ngima 670 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ buroti rĩ kana buroti 10 rĩ ha 670 rĩ nĩkuo o buroti wagũra buroti nĩ ũratinĩrio gĩcunjĩ yes harĩ ng'ombe ya 670 o buroti wakorwo warengerwo 67 67,000 yes my goodness niko ndoga ni andu 10 peke yake just 10 people haya kiuria nire gona kiuria kia mwiroreri na muthikiriria reke tuge ndina thenge ndiratekerio guka ngure buroti ni njoe ng'ombe itu no nyende thenge na ng'ombe barothi reke ngutaririo ng'ombe no ni iria ndureke ngutaririo ha barothi nona nie buroti o ndaruta haha ndire mundu specific ndoga ni yake producer sawa okay angikorwo nĩ ũrahetwo thenge uri na chance bado ya kũrĩa gĩcunjĩ kĩa ng'ombe ĩno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ no mũmũhingĩrĩrie kana ona korwo wagũrĩte buroti tũkĩambĩrĩria Atlanta rĩ no ũgũre oro ĩngĩ na ũingĩre oro ha rĩu thĩna nĩ ũndũ ũmwe kũngĩingĩra andũ arĩa VIP nĩ makua kũngĩingĩra mũndũ ũmwe oe VIP igĩrĩ ng'ombe nĩ yathiĩ na ngikorwo ekite mathabu make very correct mana ihenya koguo nĩ kuga atĩrĩ barothi ũmũthĩ rĩ twenda gũtuga andũ 10 na Queen Esther uma correct rĩrĩa kwĩna degree ya mathabu yes koguo twenda gũtuga andũ aigana andũ 10 wagũra buroti ũmũthĩ rĩ discount ũraheo ya 67,000 ndahũmũka yes niĩ nĩ ndahũmũka ũguo nĩguo tũuga ona mundu ahetwo thenge hindi wengi umuthi ende kuria ng'ombe ino no ekumuria ungigiciria wikire VIP uri o mbere wiga just 10 people andu 10 peke yake barothi namba ya gwitia ta mehe namba ni iriku yes 0798 008 0798 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 yes Thiguku no ndie ndone ngite no na wahetũkwo nĩ Thiguku no ri rĩu mũndũ arĩ buroti mũno ongerere ngĩ waigire no ongerere ngĩ waithatũ no ongerere ngĩ ũngĩenda VIP no ũingĩre rĩu ona ũndũ ũrĩa ũrangenire atĩrĩrĩ ũrĩa wagũrĩte ithatũ ri angĩongerere no eherio 67 na ingĩre VIP aqualify kuone ngĩ free yes koguo buroti wagũra 670 ri yes ũmũthĩ andũ 10 egwo makĩgũra 5k 503 603 yes ngiri 67 ni umuthi ngiri 67 mundu akira muhuko riu thina aria mari ukira mari kora mari gwatiriri kai guthiria ati umuthi kai guthiria ati mundu yaciria atiriri yes ngiri 67 ni ri uramaheri na mundu ni aroka Kenya ri kathangiuga nengerwo i kuria gakoma ri ngaroka na thikĩrĩria
Na deposit ya ng'ombe no umenye to ya protein no ri ne ngirigana riri igana rimwe ne giciringi ngirigana rimwe deposit ciringi ngirigana rimwe yes all right aha riu haha kungihitie kuingira andu eri ma a VIP undu ucio no wathira riu ri ihenya riaku bahati yaku koguo ni kuga mundu wothe uragura buroti umuthi arehererio 67 yes ya ng'ombe na ndona ni ng'ombe na yambia kugana umwe no uyu ungi ithiri ndi na andu arejetaga aria tende ni okay inbox 0798 008 008 wakiria bahati wigwatire ri sawa wakorwo uma toro ri sawa wow na macokete gukoma ri igwe patience asa deposit ni ciringi ngirigana rimwe deposit ni ciringi ngirigana wahererio ni kwehererio yes kindu gigwitwo 67000 thiini wa payment yaku yes riu ri tuga umuthi wona weherio deposit weherio balance yo ri nitakuga riu we watikwa na 603000 irio rari ha na mieri actually umuthi uigire igana utigie 503 irio rari ha na mieri 6 yes na broti ya mbere ni yathie broti ya mbere ni umagara koguo twari horo wa riri wa broti kenda okay na kaire mekuwira umuthi ni mekukiwe kana kai umuthi ndo acia mani mekukigwa wega umuthi ndo acia mani umuthi we nona we reke wahenene cigithira riu umuthi ndungena mundu no umwe umuthi ndungena mundu so umuthi tuga broti ni 603 nego ti 670 600,000 yes nikoguo muthenya wa ng'ombe no ari ukinye na niguo uyu twatigia andu kenda so far we have one person ngiri 67 ira riwa riri na magoti maria mekuo ri it is not a joke koguo kwaje riu te imagine ungioya cigiri wewe hererio one ya kere ni athie baruthi aya no tuthiete we no tuthiete no tuthiete buroti nyanya only 80 peke yake etagwo team strong ya maina koguo mundu angioka oe igiri etagwo team strong 67 times 2 ne 67 times 2 no 134 imagine mundu ete igiri akeherio 134 na ndemwikithie mathabu ni ndu wa mundu wa VIP ukigira VIP ri ithe tiburo tinya 67 times 4 ngiri magana meri ma 68 ukehererio ugacoka ukongererwo kimwe free we no riu ndiramenya kuri andu marahoya mutikareke andu wa VIP magamoke ngire athie ngire athie no mia rugu menya tariri VIP magiumere riu VIP no umwe tu peke yake ungena nafasi riu ti VIP ri umwe tu no yongena nafasi peke yake matingona mari ri ire magiona mari ri no riu matingona mari ri tondu cia teremuka riu twari horo wa 7 ni horo ama thank you no kuri ariothe manoka inbox tuga tariri haya igene athie yes haya ni cia kwasi thiete riri ni cia riu we umagaritie producer tutagire ciaku ni inya yakwa imwe ciakwa ni inya inya na producer ri inya arathikiriria kitondu ri tifu iburi ri ari imagine mucio uri wake riu ri tikana mwana mucio uri ari mundu mwoga ni ahikanitie we tatika kwa bakura ja ohoro buroti nyane ciathie yaku imwe niguo ithano VIP neyo ni mundu ucio riu koguo tukira mundu wa VIP producer uhinya hau oguo toinuke ng'ombe yo muthi kone yagayanwo ngayano njithi ucokera ringi ni mukandirikana andu a Ngai deposit ni ciringi ngiri igana rimwe mundu ratuma deposit ni 100,000 na ngiri 67 ni ireherio kuri kaguone ka VIP Jehova
Ingine imeenda. Aya. Yes. Koguo ngugaga atiri deposit ni ngiri igana rimwe. Yes. Ici 67 ni kwehererio rehererio thiini wa the toto. Yes. Koguo itigate cigana riu? Only 4. That means VIP already imeisha. VIP ni athire. Gutire chance ya. Hakuna chance ya VIP. Sasa hivi mambo ya VIP imeisha. No kaireke indo ngure ndo Ngai. Umuthi ndio njoke na kuguru kuri tondu wa. Wanga mundu enda kuigira VIP no wanga mundu tai thiini wa offer. Ate? Mundu enda kuigira VIP no wanga mundu tai gira thiini wa offer. Anyita? No mundu aigira VIP thiini wa offer. Ndio ndio cigana? Inya. Haya toa ingine moja. Itigana cigana? Ithatu. Ndenda tukirekia ugu tuhinya tweherete tuthiete. Tutiguikara hari ingi. Aria no gotatigiria aria marokira we. Mwathani agitagira aria mokirite na aria metoro. Kego ni baruthi. Ona tiga icio. Umukuite buroti mweri auga ongerwo ingi ciuke igiri. Koguo cio tiga cigana? Igiri. Ni cio tiga riu. Turikia studio. Ni ndo andu a metoro. Turikia ndo andu a metoro. Koguo andu a Ngai, thank you so much. Icio igire mwete icio fotia ndo wega ndi mahe. No ni nyenda kuheana watho na mitaratara kurumirirwo. No na korwo ni betia. Thaa ici thimu cia Kenya ni irahota gukua mbeca nyinga ingi. Koguo please send that deposit of 100k. Tondu ta imagine mundu atumite mbeca akanjira njethera uria utarihite. Na ni akugite igirwo. Baina tareke jugire wana ya mitaratara wega muno. Oguo tuga ri kuigirwo buroti yo ri ni ukono watuma deposit. Koguo ingitumwe tumwe mbere ya kutumite deposit ri buroti yaku no igutige. Koguo ri deposit ngiri igana wona waigithia ri ugatuma deposit. Ni tho ndiro ndo kuongerera ndira no maraigira haha oguo no ri ni buroti icio igirenda riri ugutigiria cio me online taine ati lakini utakare for deal deal. Bufunga riu mureri twarikia ugena mahinda mega buroti icio ingi ciatiga tugutigiria aria nao metoro nigetha nao tutigakemaime kamweke kau. So deposit 100k 67k icio but 67k icio ndugacitarehe deposit icio deposit tumita credit note ukituma 100 unapatiwa ikiwa 167. Watuma igana ugutumirwo receipt ya 167. Ngaigo eterere ni ndakite 67. No atuma ubarothi ri ni ndakira mundu ndacokeria Ngai ngatho ni nguigwa ngenda kuheana riri nguheana undu ucio unyumeta ndoko githumburaga undu ucio na ni ngoro yakwa ni ngoro ni yathera na andu a Ngai ni ndamwendithia mugena mahinda mega na Ngai amwende tukwenda andu 10 na tondu hatigate andu ri mahinge ri na nigukira marokira ri reke itwe kamwaka acio kamwenya acio megukira na niki gatuma undu ramera mandi twi gukuna Reverend Kefas ni yes na riu koguo ri tamahe icio mari no mena niki gitumi Reverend Kefas ni arahirwo buroti handu haha uguo handu we plot number 64 handu haho ni gukuonia ni ha plot number 64 koguo ri ni agoka kwa anoint buroti yake muthenya wa Monday na koguo ni wagea na mwake riu waku kindu ngi anointirwo by the way ni Reverend agoka kwa anointira andu a Ngai reke tuhuthira kamwenya kau wega wamenya ugurite buroti no wenda kwa anointirwo ri reke oka anointirwo that day araugire akagura kinandu kinene nigetha akahota gutungatira andu aria makoma metari. Yes, good. Na ndio na andu ngino maletia mafu na ndia tume rĩera-inĩ tondu wahota gukora ng'ombe cia kuri cikiaga kuigana eroreri tukirieti bara ona niguo wega barothi. God bless you so much mugena mahinda mega asanteni sana rĩera hindi ĩngĩ barothi reke njuge ofa yaheanwo ri mukamĩandĩka ona limit ya kahinda na time bas